Nĩrĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na maya no matemo ma mohoro maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na ũkaharĩrio wega nĩ njorua citũ cia wandĩki wamo. Niĩ ndĩragũthomera matemo rĩakwa njĩtĩkaga gĩtonga Power Boy. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ Minister wa gĩthomo nĩwe Julius Migos Ogamba nĩarutĩire mũkana wa kũhingũrĩra thitango arĩa marakuruhanio na ũici wa igeranio gũkũ bũrũri-inĩ. Ogamba ũrĩa ũgũtongoretie mĩhang'o ya gũthũrima igeranio gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro augĩte ministry yake nĩ ĩgũtigĩrĩra kĩgeranio gĩgũtabanio hatarĩ mĩhĩnga o yothe guothe bũrũri-inĩ. Oroho Ogamba augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kwamũkĩra arutwo aya yunivasĩtĩ-inĩ na thukuru cia kothi cia moko. We are mindful to face severe weather challenges, including flooding, landslides, and impassable road networks. Together with the Ministry of Interior and National Administration, county governments, and disaster response agencies, we have activated alternative transportation routes, established temporary collection and distribution points, and deployed helicopters to ensure the secure and timely delivery of examination materials in the most adversely affected areas. Nao ambunge a kamĩtĩ ya ũthiĩ wa na mbere matũũra-inĩ nĩmorĩtie thirikari ĩthamie arĩa othe mahutĩtio nĩ matuĩka icigo-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri, makiuga aikari aya makoretwo magĩikara cikaro-inĩ ing'etheirwo nĩ ũgwati kwa ihinda iraya. Ambunge aya marĩtie marĩ cikaro-inĩ cia mbunge. More than 34 lives so far, displaced hundreds of families, destroyed homes, schools, roads and bridges, and caused the loss of livestock and livelihoods. In response, the government of Kenya has activated its multi-agency emergency response protocols to ensure rapid and coordinated action. These efforts brings together national and county governments, the National Disaster Risk Management Unit, NDMU, the Kenya Defense Forces, the Kenya Red Cross, and other humanitarian partners. Additionally, interventions are ongoing in Tana River, Laikipia, and the Lake Basin region, which have also experienced severe flooding. Under the directive of His Excellency the President, Dr. William Ruto, the National Disaster Risk Management Unit is leading relief operations to rescue, relocate, and support affected families. We urge all citizens to remain vigilant and observe the following safety measures. Avoid crossing flooded roads, rivers, and bridges. Move away from steep slopes and low-lying areas vulnerable to landslides and flash floods. Cooperate with evacuation and emergency teams. Follow official updates from the Kenya Meteorological Department, the Ministry of Interior, and the county disaster units. The committee extends its deepest condolences to all families that have lost loved ones and reaffirm its commitment to providing timely, coordinated, and compassionate support to those affected. Nayo commission ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ĩrauga mũigana wa andũ arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura ũrĩ thĩ gũkĩra ũrĩa yatanyĩte. Commission ĩno kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao yugĩte ĩrarongoreirie kwandĩkithia aikia a kura mirioni 6 ĩndĩ gũkinyanagĩria na rĩu no aikia 90,000 meyandĩkithĩtie. Francis Madi arĩ na riboti ĩno. Gĩikaro-inĩ na ikundi cia mbeũ njĩthĩ na anyiti itemi mwena wa Mombasa, IBC iroiga ũnyihu wa ceceni cia wĩyandĩkithia wa aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa namba nini ya aikia a kura gũkorwo meyandĩkithĩtie kuma rĩrĩa wĩyandĩkithia ũyũ wambĩrĩirie. When we commenced, resumed the continuous voter registration exercise on 29th September, we opened only our constituency offices. The access still remains limited because the distances between the various locations and various neighborhoods to to our constituency offices, the distances could be far. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩwe Erastus Thekona akiuga gũkinyĩria rĩu kamĩtĩ ĩno yandĩkithĩtie aikia kura 90,000 matanya marĩ kwandĩkithia aikia kura milioni 6. CVR, continuous voter registration exercise countrywide, has given us now new voters 90,000 and 90,020. So we are short of 100. Hopefully by end of the week, we will have surpassed 100,000 countrywide. And countrywide, we are targeting to register around 6.8 million new voters. For Mombasa, unfortunately, we are below 4,000. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kuga thutha wa ithurano nini nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria wĩyandĩkithia wa aikia a kura thĩinĩ wa wadi ciothe hamwe na gũtabania mathomo ma wĩyandĩkithia kũrĩ aikia a kura. Once we finish with the by-elections on 27th this month, we are going to launch mass voter registration. What we call sometimes we call enhanced voter registration. The only way your voice can be heard is through the ballot, not fighting. You can't go to the street and achieve what you want to achieve. You need to go to the ballot and make sure that you achieve your objective. The youth of Kenya, if you want to make a difference, if you want to have an impact, a lasting impact in society, your voter's card is the silver bullet. Kamĩtĩ ĩno ĩthiĩte na mbere na kuga meharĩrĩria mothe ma ithurano nini iria igũkorwo ikĩhanĩka mũico-inĩ wa mweri ũyũ nĩ marĩkĩte. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ona marĩkia gũtabania ithurano ici nini nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria ithomo cia wĩyandĩkithia wa aikia a kura oro hamwe na ũikia wa kura thĩinĩ wa wadi ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Naguo ũbarũthi wa bũrũri wa Sudan gũkũ bũrũri-inĩ ugĩte nĩ kĩeha kuona mĩoyo ya andũ ĩgĩthiĩ na mbere na kũninwo mbara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Sudan, gũkũ makiuga bũrũri ũyũ nĩ ũtiganĩirio nĩ mabũrũri mangĩ rĩrĩ wagagu ũthiĩte na mbere na gũtamba. Ngero-inĩ iria iratabanio nĩ gĩkundi kĩa RSF morĩtie mabũrũri marĩa marĩ na ũhoti kũmanyitĩrĩra nĩguo gũthara mĩoyo ya aikari bũrũri-inĩ ũcio. If the international community truly wishes to demonstrate its commitment to peace and humanity in Sudan, it must act decisively to stop the flow of weapons, machineries, and financing to the militia, to enforce the existing embargo, and to hold accountable all those states or non-state actors who enable such grave violations. Every weapon delivered to the RSF militia is a weapon chained against innocent civilians. Every delay cost Sudanese lives. Nao arĩmi matanyihire 7,000 kuma wodi-inĩ ya Ngoriba Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmarĩkĩtie kwamũkĩra mbegũ cia mbembe na matunda hamwe na bataraitha hatarĩ marĩhi kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki arĩmi aya, ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kũringa thĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi kuma mwena wa Ngoriba Thika mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wao kwamũkĩra mbegũ cia mbembe, matunda, bataraitha, njui na ngũrwe hatarĩ na marĩhi kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩhotorete kũhukia ng'aragu matũũra-inĩ marĩa magũmagĩrwo nĩ ng'aragu rĩrĩa kwara. Tondũ niĩ ndirĩ ndarĩithia ngũrwe kuma gũciarwo na nĩ ngorwo nyenda kũrĩithia, no ũmũthĩ ndagĩa opportunity ya kwambĩrĩria kũrĩithia ngũrwe tondũ rĩa mbere nĩ aheire project ya ngũkũ, rĩu nĩ ndona nĩ andehera project ya ngũrwe, na project icio by the way nĩ cirathiĩ cigĩkaga andũ wega tondũ kwĩna andũ meyandĩkĩte ta rĩu gũkũ nĩ kũrendio matumbĩ make, rĩu nĩwona twambĩrĩria kũrehe ngũrwe. Ta rĩu na mũthee ũngĩ wĩ hau neighbor yakwa ndona nĩarĩithĩtie ngũrwe icio na rĩu ena ngũrwe 6. Gavana witũ wa Matangi rĩ nĩekĩte kĩndũ kĩmwe kĩa gĩtĩo mũno. Ngũkũ iria tũhete nĩ tũrĩithĩtie na tũkona kĩrĩa uzuri wake. Na rĩu haha ndĩna ngũrwe na nĩũramĩona ĩno nĩyathiĩ gũciara. Nĩ kaba kũheo indo ta ici gũkĩra kũheo mbeca. Mbeca hatirĩ ũndũ igũgũteithia. Na agatuoya igũrũ twĩ family ti mũndũ ũmwe. Gavana Kimani wa Matangi akĩhũthĩra mweke ũyũ kuga kũrĩ na gĩkundi kĩa atongoria makoretwo makĩagagia thirikari yake na muoroto wa gũtigĩrĩra aikari a Kiambu matiratungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu akĩhithũria atĩ kwĩna njama ya gũthoga mũtambo ũrĩa ũhũthĩkaga kũngania mbeca cia Kiambu. Nĩ mwene kũrarĩ na magavana mangĩ matatũ mararĩ mbere yakwa, na hĩndĩ ĩyo andũ acio angĩ othe mararĩ kuo mbeca manacokanĩrĩria nyingĩ cia mũingĩ wa Kiambu nĩ birioni 2. Kimani wa Matangi na mĩaka 2 mbeca icio ndĩracihũra double birioni 5 na milioni 400. Wĩra ũranjia kũrutĩka. Na tondũ kũu nĩkuo maiyagĩra mĩtambo-inĩ ĩyo, rĩu merũmire Keni makiuga megũtũra macaragia kũrĩa megũthiĩ kinya mũtambo ũyũ ũgwe, na nĩgetha wĩra wa Kiambu ndũkarutĩke. Ira mararĩ magoti-inĩ nĩgetha tuĩke atĩ nĩ kwerwo atĩ nĩ kwarutwo watho gũtikae kũgĩa na Kiambu nĩ kũgitĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere Kiambu na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩguo ũragunĩka. Lakini Your Excellency, kwa sababu ulifunga zile mashimo, wale watu walikuwa wanakulia pesa za watu wa Kiambu, ati sasa jana wamekimbia kotini ati kusema gavana wa Matangi asilipe huo mtambo. Sisi tunawaambia mambo ya Kiambu lazima inyoroshwe. Niguo kana tiguo? Gavana anyoroshe mambo ya Kiambu. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV, Ngũriba Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Naguo thukuru wa mũthingi wa mũingĩ wa Mount Angel Nyahururu nĩ ũhũrĩtwo njeki nĩ gĩkundi kĩa andũ merutĩire gwaka irathi 6 cia ngoroba hamwe na cioro cia kĩrĩu. Ĩno nĩ tabarĩra ĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arutwo hamwe na aciari arĩa marateithĩrĩrio kwambatĩria gĩkĩro gĩa thukuru ũcio wa mũingĩ. Ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Aciari na arutani kuma thukuru ũyũ wa mũthingi wa Mount Angel Nyahururu meyumĩrĩtie mũnini na mũnene na indo cia wĩra na kũnyitanĩra kwenja mũthingi wa gwaka irathi 6 cia ngoroba. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega gĩa T-Force Foundation gĩkĩnyitanĩra na thirikari kuongerera irathi na gwaka cioro cia kĩrĩu cia arutwo. Nĩgetha twenje mũthingi ici tũrenja haha nĩ irathi 6 cia ngoroba, na twarĩkia irathi icio ona kana tũgĩakago irathi icio no tũrenja mũthingi ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũkuona wa cioro cia kisasa, nĩgetha tweherie cioro iria tũmakĩre cioro cia kĩrĩu na tũtigĩre cukuru ĩno kana thukuru ĩno wagarũrũka wahana cukuru ngwĩciria nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ the best school thĩinĩ wa taũni ĩno kũringana na ũrĩa tũreciria, na nĩ tũkenete hau tũkinyĩte. Nĩ kũgĩa na ũtiganu mũnene mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathoma arĩ na kĩoro kĩega, ena maĩ mega, ena irathi njega, mwana ũcio ndathumbũkaga kinya agĩka kĩgeranio. Koguo nĩ kũrĩ na ũtiganu mũnene mũno na irathi ici. Thukuru ici 3 ciakĩtwo nĩ foundation ya T-Force nĩ igũkorwo irĩ na ũtiganu mũno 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 na thukuru iria ingĩ. Nĩ magwaka makĩria ma irathi ona kana irathi 6. Irathi icio nĩ igũteithia mũno mũno nĩ ũndũ wa junior secondary, na na foundation ici nĩ ira complement thirikari. Kũrĩa thirikari yaremererwo, foundation nĩ iroka igateithĩrĩria thirikari. Atongoria mwena ũyũ hamwe na arutani a kĩama kĩa KNUT kĩa Laikipia nĩ magathĩirie tabarĩra ĩno na kũhinyĩrĩria bata wa ũnyitanĩri wa thirikari na ikundi cia andũ kĩũmbe kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo. Iria ciothe tũthiĩte gũtirĩ cukuru tũtigĩte ĩrĩ ũrĩa ĩrĩ, tondũ tũthiaga cukuru tũgakora rĩngĩ ĩrĩ thĩ nginya kĩmathako na gĩthomo, na macio mothe nĩ twĩkĩte. Korwo ciana citũ no ithome iria ciathomire na thĩna, magathiĩ na nja magatũtahĩra magatũrehera, no tũcokie ngatho. Tũtingĩriganĩrwo ona nĩ kwĩra gavana nĩ wega, tondũ rĩrĩa twerega haha tũrĩ aciari 1200 nĩ twahoirwo kĩwanja gĩkĩ na yarĩ social hall na kĩwanja gĩkĩ kĩrĩ haha. Tũkĩeheria social hall haha nĩ tũgwaka social hall handũ hangĩ nĩgetha ciana ici igĩe na wariĩ wa gũthaka, tondũ mwana ona angĩthoma age handũ ha gwĩkĩra macoeci, mwana ũcio arĩikaraga arĩ mũnogu. Andũ arĩa megũthomera gũkũ nĩ ciana citũ cia Laikipia County. Koguo ithuĩ nĩ tũracokia ngatho mũno na nĩ tũkũria T-Force Foundation thiĩi mũgĩkaga oro ũguo thĩinĩ wa bũrũri witũ, na andũ arĩa angĩ mena hinya ta ũcio wa kũhota gũka na foundation mũke na more foundation so that you complement the government kũrĩa thirikari itũ maybe ĩraremererwo nĩ gwaka irathi. Waki wa irathi ici nĩ ũgũteithia kuongerera mĩeke ya arutwo makĩria a junior secondary kũgĩa na kũndũ gwa gũthomera. Ngĩribota Inoro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Nĩ ngatho.